Thikũ ya kerĩ ya kĩũngano gĩa gatano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya, na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agĩa na kamweke ga kwarĩria magavana arĩa megwĩkinyĩtie ũndũ ũmwe na kĩhĩri kĩa ajumbe kuma honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Raila akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtũgiria makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie kũhĩtũkĩra ũtambũrũkia wa mahinya, ũndũ ũmwe na kwendekithia kũrora kerĩ mũtaratara wa mwathanĩre naguo kũgacĩrithia makĩria. We need to bite the bullet and revisit the structure of devolution. The Bomas draft constitution divided Kenya into 14 regions, each made up of several districts or counties. The intention was to create units with a size and population that made them economically viable. It is time to look at how to recover this original spirit. Icigo cia Western, Rift Valley ũndũ ũmwe na North Eastern nĩ imwe cia iria inyitanĩte na gũthondeka kĩũngano kĩmwe gĩa kaunti ciao, igĩrĩ-inĩ rĩa gũcokanĩrĩra na kũruta wĩra hamwe gũkũ icigo cia gĩcũa-inĩ na gatagatĩ wa bũrũri ithiĩte na mbere gũthugunda ũndũ ta ũyũ. My proposal is that we adopt a three-tier system that retains the current counties, creates regional or provincial governments, and retains the national government with a very clear formula for revenue sharing. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũtuthũra ndereti hiũ ya kĩũteti bũrũri-inĩ, kuona yonekete arĩ kwerekeria bũrũri njĩra ya kura ya mawoni, ũndũ ũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra mũnini wa President William Ruto ereganĩte naguo kaimana. Maybe from an economic point of view it makes sense. So it has both advantages and disadvantages that we need to engage. Isije ikachukuliwa kwamba hii miungano ambayo counties wamekuja pamoja itakuwa ndio miungano ya kisiasa. Any legislative changes to the structure, whether at national level or county level, must come before 2020. It's important that there's no duplication of roles, because as we speak now, there's so much duplication of roles. Now, if you have another government, hopefully that's not what he meant, but I think that's what people are saying, that regional government, what will it be doing? Maya magĩthiaga na mbere, Raila nĩ athingatĩte magavana kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra iria ciagĩrĩire na gwĩthemana na ungumania ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire kaunti na njĩra nene, rũmwe na gũkũmithia MCAs na maabitha kaunti arĩa mehotorete kũhotomia mĩrutĩre wĩra ya makaunti. To date, there are counties that are yet to form full cabinets because of the standoff between governors and MCAs. Members of county assemblies are constantly on so-called benchmarking and team-building trips that are essentially acts of bribery by the executive to have their agenda approved and request for allowances. This corruption network is eating devolution from inside out. Gũkũ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akĩarĩria kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya ũmũthĩ na kũhinyĩrĩria bata wa atongoria kũnyitana, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo gũtira kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa rũciũ. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kakamega, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.